O akane doire kerumi Nake morago Aya mare chapasia kai Mage kwera O akane doire kerumi Nake morago Aya mare chapasia kai Hallelujah. Oh, Joshua kero gama keheta Nyoba yako ayothe Tore tugata hera gai Ona yode Oh, dhaka mea modo agai Teka leta ya nyamo Ana keiba ya keke utio Hallelujah. Kamea modo agai Oh Hallelujah. Oh Joshua kero gama keheta Ie na nyumba yako ayothe Tore tugatagera gai Ona iluothe twarega Oh Joshua kero gama keheta toine Ie na nyumba yako ayothe Tore tugatagera gai Ona iluothe twarega gai. Amen. Leka tu appreciate aduri na watumia mwitekera guka nigetha na ithuĩ tugoce Ngai. Tumia goria mwenako Dena ndũmĩrĩri yanyu nĩmũĩ iheo cianyu kuma rĩa kĩambĩrĩria goria iraganĩke imwe ũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia twĩmbere nĩ amarĩ mbere kũmenya Jesu ndarĩ mungu-inĩ na githĩ tithua tumia tumia twĩmbere goria iraganĩke imwe ũthagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia twĩmbere. Imurata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrĩithi wakwa ndayũaga na ndaceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩkũgũkumia Ngai mũnyambi akĩona ngwa itarĩ kĩnethĩna rĩtwa rĩaku baba rĩa mbararia yũkia kuma na ũgoci-inĩ ciaku ndingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyamarũ nĩ thĩna ng'aragu nyota nagĩa kwĩhumba gwĩtaga baba no ũtanjĩtĩka nĩkũgũkumia ũkĩona ngwa itarĩ kĩnethĩna rĩtwa rĩaku baba rĩa mbararia yũkia kuma na ũgoci-inĩ ciaku ndiwe gĩkeno kana kũrĩkia wĩhokeku waku na nyonaga wega waku ndũngĩkerekagio na wega wa mũndũ wa gũkũ thĩ Ngai mũnyambi ũkĩona ngwa itarĩ kĩneneno rĩtwa rĩaku baba rĩa mbararia yũkia kuma na ũgoci-inĩ ciaku ndũrĩ wairu ningĩ ndũkagũa tondũ indo ciothe ciumaga gwaku ndũrĩaga baba ndũkomaga maitho maku matirĩ njereri nĩkũgũkumia Ngai mũnyambi ũkĩona ngwa itarĩ kĩneneno rĩtwa rĩaku baba rĩa mbararia
yokia kumana ogosine siaku nigana thenda thucia kwa igatheka Yokia kaiwa kwathieteko Yomahubagira tonwa twa Jehova Ngai no kanoboya Nekogo kumya Ngai manyobi Ogiona gwaitare kieneneno Netoya kufafane barario Netyo kumana ogasine siaku mama dana thenda thucia kwa igatheka ingioragia Ngai wakwa thieteko mabanio mahubagira tonwa twao Jehova Ngai no kanoboya Nekogo kumya Ngai manyobi Ogiona gwaitare kieneneno Netoya kufafane barario Yokia kumana ogasine siaku Amen. Ngai tu appreciate atumia. Ngai amurathime. Tukuhingirwo gipindi giki ni ciana citu cia brigade. Karibuni watoto wetu. Church. Praise God again. Amen. In front of you are the brigaders ready to present a song entitled The Lord is my banner. Welcome. The Lord is mine and I am his. His banner over me is love. The Lord is mine and I am his. His banner over me is love. The Lord is mine and I am his. His banner over me is love. His banner over me is love. He brought me to his banqueting table. His banner over me is love. He brought me to his banqueting table. His banner over me is love. He brought me to his banqueting table. His banner over me is love. His banner over me is love. He lifted me up into heavenly places. His banner over me is love. He lifted me up into heavenly places. His banner over me is love. He lifted me up into heavenly places. His banner over me is love. His banner over me is love. He is the vine and we are the branches. His banner over me is love. He is the vine and we are the branches. His banner over me is love. He is
Thank you so much, our children. Thank you, thank you. Idarere neguhe ayuthi aitu itikira iguka na inyu mugoce Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Magi, you can just come. Yes, we are among the youth. The youth are Christ the King Roaka. Na Nina Margaret, evangelist. We are the mentors, our youth. And that's why we have here. That we get to present. And in the diocese, we are amongst the best. No do our service, no do a service. Every Sunday, the Torah Corona guest, Magokako benchmark. Together, Madimaji services here. Last week, Tuarina Kabete, Mother Church, they came and benchmark. Na Manadi Manaja service here. Umode Tumana Kafuko, the teens and the youths, Mego Kete Arimuao, na some representative. Moke Monore to Kaka services, Ito, Negana Madimaji service. So we are heading to Vega to Reda Meke Maodo, Kurigana youth, Anglican Yagoga, Yamaradimana Mukevega, Navina Mona Hawarika, Rea youth Yagoko, just Murioke. Nigada toke kwaga iniko kwega niko kwena umithio asanteni sana. Gogosagai Gora kenete Meshiria makwa Me matheru Todo e wiki Wagereire Jehova Gai Gotire tawe Gogosagai Gora kenete Meshiria makwa Me matheru Todo e wiki Wagereire Jehova Gai Gotire tawe Eni weno e wiki Wagereire Weno e wiki Goina merera Weno e wiki Monene waita Dako bararia Nada kogosha Weno e wiki Wagereire Weno e wiki Goina merera Weno e wiki Monene waita Dako bararia Nada kogosha Wopile thino Nokyo paigoro Naido ciothe tuonaga na maitho Ukihe mundu oti wothe na uge wothe akugocage Wopile thino Nokyo igoro na indo ciothe tuonaga na maitho Ukihe mundu oti wothe na uge wothe akugocage Weno e wiki wagereire Weno e wiki koina merera Weno e wiki monene waita Dako bararia na dakugosha Weno e wiki wagereire Weno e wiki koina merera Weno e wiki monene waita Dako bararia na dakugosha Rurimi rwakwa rurimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rwa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rwa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku
kufafa weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dako bararia na dako osha weno we wiki wagereire weno we wiki koina merera weno we wiki monene waita dako bararia na dako osha. Thank you. Goina merera, weno we wiki, monene waita, dako bararia, nada kuosha. Thank you so much. Praise team nemogo tuhe rwimbo. Na nigetha o kiria mundu enakio ni wega go support wira wa ciana no tungata uria matungatagwo. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe ciana na gutuhe arimu maramatungatira. Koguo praise team nigwenda turugame ithuothe na iguru o kiria winakio witikire guka guikiriria utungata wa ciana. Itha Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe, o Ngai witũ. Rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamutegera mawendo negutuhe kiria giothe twamuhoya twamutegera na wendo negutuhe buthi wa irio na mahiũ twamutegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamutegera na wendo rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe o Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia twamutegera na wendo atwehererie mogwati mawĩra-inĩ twamutegera na wendo mabiacara maitũ magĩthereme twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ mĩgũnda itũ twamutegera na wendo. Rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere arĩa mena tithe, thanksgiving, first fruit na pillar mwĩtĩkĩre kũrehe tũrũgamĩte ũguo kanitha tũthiĩ na mbere na praises. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo kĩrĩa twahandaga tuma ithuĩ tũgethe twamutegera na wendo thũthingu cia mũmenyi atwehererie twamutegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke karũgano twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamutegera na
Muthamaki mwega nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ wendete ta ndungata iria njĩhokeku na arĩa mathĩkaga. Ndungata ici Mwathani matũrĩtie maru haha na arĩa angĩ othe me mĩtambo-inĩ Mwathani maheanĩte through our pay bill number thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri. Marathime Ngai. Amwe marũgama na icunjĩ ciao cia 10, arĩa angĩ marũgama na Thanksgiving, arĩa angĩ marũgama na pira ona fast food. Ndungata ici Mwathani ndamanena kũrĩ we na nĩguo Mwathani Jesũ marathime. Ũrĩa waririkania ndungata yaku Jabez ũkĩmwaramĩria mĩhaka ya bũrũri wake, guoko gwaku ũkĩgĩa igũrũ rĩake. Mwathani Jesũ Kristo no ũkĩmũgitĩra kwĩ maũru mothe. Gitĩra ndungata ici na mũhoera ũndũ ũmwe, Ngai ũcio mũrathimi aromũrathima, arotuĩka wa kũmwarĩra riũa rĩa mũnyaka wake na irathimo ciake, na nĩguo rĩrĩa rĩothe kũrĩa mũrĩrutaga wĩra wanyu Ngai atuĩkaga wa kũmonekera na gĩcunjĩ kĩrĩa mwatigwo nakĩo. Ngai arokĩrathima kĩrokũra maita igana, maita 60 na maita 30, mũtũre muonete umithio wa Ngai. Rĩu ndamũtũma na kĩrathimo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Waya rwĩmbo ũnjarahũre Mwathani o kĩbungo kĩa mbere nĩgetha tũgwate captain ũgeni aitũhe kiugo kĩa Ngai. Twahoya ngoro-inĩ Mwathi mwega na mũtugi Ngai. Mahinda mangĩ nĩ makinya nĩguo Mwathani ũtũtare na kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani Jesũ kĩiganaine nawe na nĩwe na kĩihũrĩtwo nĩ ũhoti waku. Rĩu mahinda maya Mwathani Jesũ Kristo ũkawaranĩrie na ithuĩ na ngoro citũ, arĩa me gũkũ na arĩa me mĩtambo-inĩ mathikĩrĩirie Kenya ng'ima na thĩ ng'ima, nĩguo Mwathani Jesũ Kristo tũrathimwo hamwe nĩwe nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ arĩwe Mwathani witũ. Kene tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa inyuĩ othe mwĩ gũkũ na arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ona njokerie ngatho andũ a Inooro TV Rurumuka Show nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na nĩguo tũtuĩke a kũmemerekia ndũmĩrĩri ya Ngai. Jetagwo Reverend Captain Peter Kamau na Jesu na Mwathani ngĩrĩ mũtungatĩri haha kanitha-inĩ wa ACK Christ the King Ruaka, na nĩ tũgũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe. Tũgũthiĩ ndũmĩrĩri-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwĩthema na njemo cia Shaitani. Gwĩthema na njemo cia Shaitani. Ithomo-inĩ rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua twaririkania atĩrĩrĩ, kamũhari kau ga ithatũ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩa matũraga Gibeoni maiguire ũrĩa Joshua ekete Jericho ona Ai, magĩka ũndũ wa wara, magĩgĩthiĩ metuĩte ta mareketio na magĩkua makũnia makũrũ na ndigiri ciao, ona mũndũ ngũrũ cia ndibei ndwĩkanangu na igatumwo na ndigi. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mahinda macio tondũ ndĩrenda kwaria wara, gwĩthema wara wa Shaitani, twerwo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Joshua. Nĩ mũĩ Joshua nĩwe woire Musa arĩkia gũkua na agĩkĩria andũ a Isiraeli thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordan. Makĩra rũĩ rwa Jordan, kĩndũ kĩa mbere mambire gũcemania narĩo nĩ itũũra rĩarĩ rĩigicĩrie, itũũra rĩtagwo Jericho. Na Ngai akĩmera matikũrũa na itũũra rĩa Jericho, ĩndĩ mekũrĩthiũrũrũka thikũ 7, na mathiũrũrũka thikũ 6 cia mbere o mũthenya rita rĩmwe, na mũthenya wa 7 mathiũrũrũke maita 7, Jericho ĩkĩmomoka. Na andũ makĩmaka nĩ tondũ Jericho rĩarĩ itũũra rĩrũmu, no nĩ rĩatũũrirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Joshua na Isiraeli. Magĩcoka magĩthiĩ gatũũra karĩ kanini gũkĩra Jericho getagwo Ai, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe waire indo cia andũ acio kana getagwo gĩkama, mũndũ ũcio agĩtũma andũ a Isiraeli mahotwo
na Joshua akĩũria Ngai nĩkĩ, na agĩkĩrwo na nĩmacokire makĩhotana. Na rĩrĩa mahotanire ndũrĩrĩ ingĩ nĩmamakire mũno. Na haha nĩho twakinya ũhoro. Andũ metagwo Agibeoni. Mamenya Isiraeli ũrĩa makoretwo makĩhũra andũ na makamatoria, makĩgĩa na wara. Magĩthiĩ makĩrana atĩrĩrĩ, rekeni tũthiĩ kwĩ Joshua na andũ a Isiraeli, twĩtuĩte andũ maumĩte bũrũri wa kũraya, na tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩtũgĩe na kĩrĩkanĩro na mwĩhĩtwa na inyuĩ. Na mwĩhĩtwa ũyũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtigũtwĩhia, na ithuĩ nĩtũgũtuĩka ngombo cianyu, tũtungatage ũrĩa mũkwenda. Na makĩoya maandĩko matwĩra, magĩkĩra nguo ciao ngũrũ ndambũkangu, magĩcoka makĩoya ndigiri ciao cionekaga ta cithiĩte rũgendo rũnene, magĩcoka makĩoya ndigithũ ciao, na magĩthiĩ na iria indo ciarĩ ngũrũ na mĩgate yaihũrĩte gũkũra. Na makora Joshua na andũ a Isiraeli makĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ maumĩte bũrũri wa kũraya, na ithuĩ tuoka nĩguo tondũ nĩtũiguĩte ngumo ya Ngai wanyu, tũgĩe kĩrĩkanĩro na inyuĩ atĩ nĩtũgũikarana na inyuĩ na thayũ. Maandĩko marauga andũ a Isiraeli makĩmoria atĩrĩrĩ, tokorwo hihi mumĩte o haha hakuhĩ na ithuĩ? Makĩmwĩra aca, tumĩte o bũrũri wa kũraya, na andũ a gwitũ matũreketie tũke nĩguo tũiguithanie na inyuĩ na tũgĩe kĩrĩkanĩro. Maandĩko marauga he ũndũ ũmwe wa mwanya Joshua ekire. Joshua na andũ a Isiraeli atongoria ao maigua rũgano rũrũ rwa andũ a Isiraeli, andũ a Gibeoni, matiahoire Ngai kũmoria ũrĩa Ngai arenda. Magĩtua matua na ngoro ciao. O ta ũrĩa ibuku rĩa Thimo 3:5 karatwĩra atĩ ndũkae. Thimo 3:5 atĩrĩrĩ, Thimo 3:5 karuga atĩrĩrĩ, nawe ndũgatuĩke wa kwĩgiritania na mbuguĩro yaku tu, no maũndũ-inĩ maku mothe menyithagia Ngai. Andũ aya Joshua na athuri arĩa matongoragia matioririe Ngai ũhoro ũcio na makĩgĩa mwĩhĩtwo. Na maandĩko marauga thutha wa thikũ ithatũ gũthira, magĩcoka kũmenya atĩ andũ a Gibeoni matirarĩ andũ a kũraya, mararĩ andũ mararĩ itũũra rĩao. Na andũ a Isiraeli makĩigua mahenekete, na andũ acio makĩigua marakarĩte, na nĩmendaga kuoya hiũ cia njora mamahũre na mamanine, no makĩririkana marehĩtire mwĩhĩtwa ũcio na Ngai. Na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ marĩohe nĩ mwĩhĩtwa matingĩagarũrũkire. Na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Joshua akĩigua ũru, nĩ tondũ nĩ maheneka nĩ andũ a Gibeoni ona Isiraeli rĩothe. Na andũ acio makiuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ ũndũ ũmwe tũgwĩka, nĩma tũtikũmũũraga, no inyuĩ mũgũtuĩka atahia maĩ na unia ngũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matukũ manyu mothe. Rũgano rũu rũrenda gũtũruta atĩ ũmũthĩ, andũ aingĩ nĩ mahenekete nĩ njĩra cia shaitani, nĩ tondũ wa kũrega gũtuĩka andũ a kũũragia Ngai ũrĩa arenda. Na mũtũũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ-inĩ maingĩ ũtangĩtuĩka mũhoi, mũndũ ũrĩthiaga kwĩ Ngai akamũũria ĩno nĩyo njĩra yaku. Mũthamaki Daudi nĩonekanĩte kĩrĩkanĩro ta mũndũ wateng'eraga mbere cia Ngai kũmũũria wendi wake. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli agĩũkĩrĩrwo nĩ thũ cia Filisti, na andũ acio mamũkĩrĩra, Daudi arĩ mũndũ mũnini mũno na arĩ mũthamaki, na akĩigua atĩrĩrĩ, nĩngwenda kũũria Ngai kana hũrane na andũ acio na nĩ ekũhe ũhotani. Maandĩko marauga nake Ngai akĩmwĩra thiĩ, nĩ tondũ nĩngũhete ũhotani. Maikaranga andũ acio magĩcokanĩrĩra magĩũka rĩngĩ, Daudi arĩ na kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ndĩramahũrire rĩ, no ndĩmahũre o taguo. Maandĩko marauga agĩcoka kwĩ Ngai. Na to hau ũngĩrora Daudi maita maingĩ athiaga kũũria Ngai, ona rĩrĩa marũire kana magĩkora itũũra rĩao rĩa Zikragi rĩcinĩtwo na mwaki, akĩigua rakara na andũ othe athuri makĩrĩra nginya makĩremwo nĩ kũrĩra rĩngĩ. Maandĩko marauga nake ndungata ya Ngai Daudi akĩoya gĩkama akĩũria Ngai, nĩ wega ndeng'eranie na thũ citũ na nĩ ũkũhe ũhotani. Ngai akĩmwĩra makinyĩre na mahatarĩ na nganja nĩ ũrĩa manyita. Mũrata wakwa, nĩ maita maigana ũragia Ngai maũndũ ũtaneka kana ũtanatua matua manene mũtũũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ wambaga kũũria Ngai kaneho. Maita maingĩ nĩ tũkorereirwo nĩ maũndũ nĩ tondũ wa kũrega kũũria Ngai wendo wake tũgekora. Rũgano rũmwe rwĩragwo mũthuri ũmwe nĩ makorirwo makuĩte handũ na ngui yake, na makora makuĩte, mũthuri ũcio gũtuĩkaga kĩroto-inĩ agĩkora
kondo matuine na angikora ni kondo kware na thahabu nyingi muno na kondo kuoneka gutheru muno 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 na muthuri ucio akinya kihingo-ini agikora muraika uria wari hau nekirite nguo theru muno na ciari njeru muno akimwira atiriri no nyingire akirwo we no wingire no ngui ino yaku nditikirite kuingira guku muthuri ucio akiuga atiriri ai ngui ino ekoretwo murata wakwa utwaranite nanie matuko maingi ni murata wakwa akue ndingiingira itari nayo akirwo guku ndungiingira wi nayo muthuri ucio nari mukuru akigua kieha no na akiuga angikorwo murata wakwa ndangiingira ndikire na bata wa kuingira ku agithie gacira kare na nduma nene muno na agikora kiingo-ini kingi muraika ungi kwaua na kwina nduma na muraika ucio ikarite nguo njiru na akimuria atiriri niiri no njitikirio kuingira guku akiuga no itikirio ngui yakwa no itikirio akirwo nao no ingire na riria atuire kuingira ri akiuria muthuri ucio atiriri niki giatuma kuu kungi guthiite kuma guthaka na kuma na thahabu na gugucainaga ri ngui yakwa negiririo wanjitikiria niki mundu ucio akimwira atiriri ni tondu we na kiria gigiaku na murata waku mwagirwo kuingira akimuria nakuo guku niku akirwo ni matuine akiuria niki kuria gugucainaga guoka atari matuine akirwo andu ingi ni mahenekete ni tondu marorete indo iria cironekana ci thaka na cirameremeta mageciria nicio matuine no reke ngikwire kindu giothe kiratuma we na murata waku na family yaku mutigaikara mwi kindu kimwe kindu kiu ni gigutigithukanite na Ngai na ni tondu wa horo cio rucini rwega ndiramenya ni maundu mariku magutahite andu ingi matahitwo ni shaitani na maundu marona me mithaka miago ya guku thi raha na wikendi racia mithemba yothe na makona tondu maundu macio ni mathaka mageciria maundu macio ni mamakwa Ngai no maundu macio matwaragiriria njira ya gikuo maandiko ma Ngai maratwira atiriri nayo njira iria njaramu na ni nene itwaragiriria mundu mwaki-ini no gacira kau ga guthi matu-ini ni gaceke na gacira gaceke ni kuonana ni gatumanu na maita maingi gatire na kugiginyana na gwibacira niguo kinya haria ri wimenyerere ndiramenya ni Gideoni ariku me muturire-ini waku ni Gideoni ariku marakuhenia ni Gideoni ariku acio mokite metuite maumite kuraya magoka muturire-ini waku na ni matumite we utuike wa kugia na mwihito kwina andu megite na mihitwa na maundu ma guku thi na racia guku thi na miago ya guku thi magetukania na maundu matumite mwihito ucio wao utuike kindu gia kumoha Gideoni magia na mwihitwa na Israeli mahirwo ni mwihitwa ucio matuko mao mothe na matiahotire kumaingata maikarire gatagati-ini kao ni andu igana mohetwo ni maundu ni tondu ni matuite matua na makagia na mwihitwo na maundu matambite kuria Ngai rucini rwega maandiko ma Ngai marakwira ni wega kwamba kuria Ngai ndugatuike wa gwitongoria na mbugwiro ciaku no indi menyithia Ngai mabataro maku mothe wakeri niguo hote gwithema na mahia na maheni ma shaitani no mwako tuike mundu muhoi kuhoya ni maita meri no hoe na ni utuite itua na ngoro yaku uria arenda Ngai akwire na ni kuri nondu wa kwira Ngai ti wendi wakwa wendi waku urekika riria wathie mbere ya Ngai kwi mahoya-ini ri na wi mahoya-ini ri uthiaga niguo Ngai eke uria urenda kana ni kwa mtisige ukamwira warega gwika uguo nie na ni ngwitikia nduri Ngai egutigwe Ngai ni wega guthiaga mbere ya Ngai ukimenyaga undu uria ndawinga mbere ya Ngai ni kumwira let thy will be done leke wendi waku wikike Ngai na tungimenyeria andu marithiaga mbere ya Ngai makienda kumenya wendi wa Ngai na matua ma Ngai ona riria matangioneka ta mwena witu ona mariria mangioneka ta mataratu favor ona riria mangioneka ta me maritu ukera Ngai nie Ngai ni gwenda wendo waku wikike Jesu mahinda maturarikana mahinda ma rent mahinda maritu muno na niguo twakorwo tukirikiria mahinga ma kwihinga thiko 40 iria tukoretwo cia kwihinga na kuria na kunyua niguo tukarikiria muthenya wa Sunday muthenya wa twitaga the Palm Sunday matuko macio Jesu Kristo arari weru-ini turaririkania uria nyamarikire na agithinika na tirita rimwe kana meri aheagwo njira huthu
ya gutigana na uhoro uyu makamwira rimwe akatogotwe muthamaki witũ akauga aca rimwe makamwira atiriri wihonokie mũtaraba igũrũ akamera no agathia kahuro na iboko cia njaga agatuĩka ruo runene ona mũtharabaini arambwira awa no kuhotekeke ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ no ti wendo wakwa no nĩ ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire weri rĩrĩa maũndũ maritũha rĩ nũgeragia gwetha gacĩra karĩa gaceke andũ aingĩ rĩrĩa maũndũ maritũha methaga gacĩra karĩa gaceke gacĩra karĩa kangĩmatwarĩrĩria wendo-inĩ wake no ĩndĩ Ngai nĩ aratwĩra lekeni twĩrekererie wendo-inĩ wa Ngai ona andũ a Kenya na bũrũri wothe na thĩ yothe ona mahinda ta maya kwĩna maũritũ maingĩ rĩrĩa kwaritũha nĩguo character kana nĩguo njĩra cia mũndũ imenyekaga kana mũndũ ũcio nĩ ehokete Ngai nĩguo onaga andũ aingĩ manja kuma njĩra-inĩ cia Ngai makanja kwĩyethera ta andũ a Gibeoni magĩthiĩ makĩgeria kwĩyethera gacĩra na andũ aingĩ nĩ maumaga njĩra-inĩ cia Ngai mahinda ta maya no nĩ wega ona rĩrĩa maũndũ me maritũ nĩ wega gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmũria thĩinĩ wa mahoya ũkwenda atĩa mahinda maya ma rent mahinda maya maitũ ma kũhoya nĩ wega gũthiĩ mbere ya Ngai na kũria Mwathani Jesu ndongoria matũ-inĩ makwa mothe na nĩguo Mwathani nyone wa gatatũ tũrarutwo rĩmwe no wone maheni tarĩ gacĩra kahũthũ gĩa gũkũhe na ihenya na nĩ marĩmwe nĩ kuonekaga njĩra ĩrĩa ya maheni tarĩ o hũthũ Agibeoni ona mahenania matuĩkire ngombo matukũ mao mothe magĩtuo auni a ngũ na atahia maĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matukũ mao mothe nĩ tondũ wa maheni wahota gũkorwo gĩciria gacĩra kau ũragerera ka maheni na kwĩgĩra kĩrĩa ũngĩgĩra na njĩra ya ngungo na njĩra ĩrĩa even our leaders thĩinĩ wa bũrũri matikae gwĩciria atĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩgĩra na njĩra ya ngungo na ungumania na maũndũ marĩa mangĩ mothe atĩ gwĩ kũndũ kũnene mangĩmatwara reke ngwĩre thogora ũrĩa mũndũ arĩhaga nĩ mũnene makĩria gũkĩra maũndũ marĩa mũndũ angĩgĩra na njĩra ya ma maandĩko mangĩ marauga kaba kĩndũ kĩnini kĩna andũ athingu gũkĩra indo nyingĩ cina andũ arĩa aganu andũ a Ngai twaitua atĩ maũndũ marĩa ũkwĩgĩra mũhuro wa riũa magĩe na njĩra ĩrĩa wagĩrĩire magĩe na njĩra ĩrĩa ya kĩhoto magĩe na njĩra ĩrĩa ĩna umithio na nĩ ũkũrĩa maũndũ maku na nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ ũkenagĩrĩra maũndũ marĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa Thaburia 92 andũ arĩa mewĩigithanio na Jehova mauana mĩkĩndo ĩrĩa ĩhandĩirwo nja-inĩ cia Jehova ona makũra-rĩ marĩtũraga maihũrĩtwo nĩ riri na ngogoyo nĩguo monanagie thĩinĩ wa Kristo Jesu gũtirĩ na wogogu acio arĩa matuaga itua rĩa kũgera njĩra iria Ngai endaga ona ũkũrũ-inĩ wake Ngai nĩ atũraga maihũrĩtie riri Ngai nĩ atũraga maihũrĩtie gĩkeno na hinya nĩguo matuĩke a kwenjoy matukũ marĩa mothe Ngai ekũhe mũndũ wa Ngai ndiramenya nĩ gacĩra karĩkũ kau ũrenda kũgera ka ngungo ndiramenya nĩ hau ũraheneka nĩ Shaitani agĩkuonia gacĩra kau shortcut tarĩ gacĩra ka na ihenya no gacĩra kau nĩ ũkũrĩha thogora ũgũtũma towe tu ũkarĩra nginya nĩ ciana ciaku nĩ andũ igana ũmũthĩ bũrũri witũ na thĩ yothe ciana ciao mararĩra na maragera maũritũ-inĩ nĩ tondũ wao no nĩ tondũ wa indo iria mahandĩirwo nĩ indo ao mũini wa rwĩmbo arauga atĩ kaba ngara gũtigĩra ciana ciakwa kĩndũ no ngamatiga moko-inĩ mega moko-inĩ ma Ngai andũ a Ngai tigani kũheneka maũndũ marĩa mothe mũngĩethera ciana cianyu me ma thakame me ma ũitangi wa thakame me ma kũhinyanĩrĩria ma kũhahama ona ciana cianyu nĩ makarĩha thogora ũcio me muoyo wĩ muoyo kana matarĩ muoyo kaba ũngĩtua itua niĩ nĩ ngwenda kũmarathimĩra kĩrĩa ngamatigĩra nake Ngai arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko manyu wĩhokeni Ngai amũrathime andũ a Kenya mwĩhokeni Ngai arathime wĩra wa moko manyu nĩ tondũ Ngai arauga rĩrĩa mũriumagara na mũgĩcoka nĩ mũrĩrathimagwo mũkarathimĩrwo mĩgũnda-inĩ yanyu na mũrathimĩrwo mahiũ-inĩ manyu mũkarathimĩrwo mataũni-inĩ na mũrathimĩrwo matũũra-inĩ mũkarathimwo na mwambarĩri igũrũ cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai ndĩrenda kũhoya Ngai ũcio mwene hinya atũteithie tũtikahuana ta Gibeoni na tũgĩe na ũgĩ wa gũtaũkwo Gibeoni arĩa makungĩtie wara makaingĩra matũũra-inĩ maitũ makaingĩra mũtũũrĩre-inĩ waku ũmũthĩ no mwaka ũthuthuria ngoro yaku wĩre Ngai thuthuria angĩkorwo nĩ kũrĩ Gibeoni
Jetekeretie moke na maheni na wara wao. Mwathani ndeithia kumataũkwo nĩguo ndĩmeherie. Gũtira makare me hakuhĩ nawe atia maingate tondũ marĩ kũrĩhithia thogora mũnene. Agibeoni makĩũkĩrĩrwo nĩ thũ ciao kana nĩ athamaki arĩa mariganĩtie nao nĩ tondũ nĩ magĩa na mwĩhĩtwa na Isiraeli. Nao magĩteng'era kwĩ Joshua makĩmwĩra nĩwehĩtire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ũgatũteithia. Joshua ona atarĩ na gĩtũmi gĩa kũrũa na andũ arĩa angĩ mariganĩte na athamaki arĩa angĩ nĩ ũndũ wa Gibeoni agĩthiĩ kũmateithia. Kwĩna andũ mararũithio mbara kana kwĩ maũndũ mararuta nĩ tondũ nĩ wagĩire mĩhĩtwa na maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo kũgĩa na mũhĩtwa namo. Kwĩna andũ maigĩte tũcuga mama kũndũ mararĩithio o mũico wa mweri mararĩha broti makarĩha nyũmba makarĩha school fees nĩ tondũ wa mĩhĩtwa megĩire nĩ ũndũ wa raha ya mũthenya ũmwe na ũtukũ ũmwe. Nĩ kaba ũmũthĩ ũngĩyohorania na maũndũ marĩa makuohete marĩa matũmĩte wage gĩkeno. Aingĩ nĩkĩo wonaga thimũ ĩkoragwo na password ta 3 nĩ tondũ wa gũtinda ũkĩhitha tondũ ndũrenda yonekane nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Ĩkoragwo na rĩa ya mbere wahingũka hena password ĩngĩ wahingũra hena ĩngĩ. Nĩ tondũ wa maũndũ nĩ Gibeoni warehire nĩ tondũ nĩ ũretigĩra. Nĩ arĩa rĩmwe waiguaga Amo akiuga atĩ ũthiaga o rĩrĩ wahingũra ũgĩthiĩ kũrora ũkona kamũndũ karainaga gĩkogo ũguo kauga Ngai Mwathani. Shaitani okaga rĩrĩa aterĩgĩrĩirwo. Tigana na maũndũ ma gũkwe stress. Maũndũ marĩa mangĩtũma wagage toro. Thimũ yahũrwo kamaka. Ũngĩkora yoetwo nginya nĩ mwana hakuhĩ mũhũre tondũ ũramenya kĩrĩa kuona ho. Maũndũ macio Gibeoni othe nĩ maingatwo na nĩguo andũ a Ngai maikare na thayũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwendithĩria irathimo cia Ngai. Ndĩrenda kũmwendithĩria Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Ndĩrenda kũmwendithĩria mũingate ya Gibeoni othe. Rekeni tũikare kwa Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩrathimo. Nĩ kũrĩ Ngai ũmwe mũrathimani woyaga andũ arĩa methĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wombaranagia na agatũgĩria andũ ake. Nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ arĩa mageraga njĩra cia Ngai iria njega nake Ngai nĩ amarathimaga. Ndamwendithĩria gerani njĩra cia Ngai. Andũ a Kenya rekeni tũtigakue ngoro. Rekeni twĩarahũre. Rekeni tũrute wĩra na kĩo. Rekeni twĩoke njĩra cia Ngai ciama. Na Ngai ũcio mwambararani arauga mahinda marĩa magĩrĩire nĩ agatũma maũndũ mothe mathakare. Maũndũ ma andũ a Kenya marothakara. Maũndũ manyu marothakara. Kwanyu kũrogĩrĩra. Ciana cianyu kũrogĩrĩra kũrĩa marĩ. Ngai aratuĩka wa kũmarathimĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Arauga ona kũrĩa kũritũ mũno rĩ niĩ nĩ ngamwambarania nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai aririkana bũrũri ũyũ wa Kenya. Ndĩrenda kuga tũtigũkua ngoro nĩ tondũ Ngai mwena witũ. Nake Ngai arĩa atongoreirie arauga matikahotwo me makĩria mahotani. Inyuĩ ndĩrenda kuga mwe makĩria mahotani. Na Gibeoni arĩa othe Shaitani arehete Ngai arotuĩka wa kũmaingata. Arotuĩka wa kũmarutũrũra. Na nĩguo tũrĩrũgama tũina rwĩmbo rwa ũhotani atĩ nĩ Jehova ũtwĩkĩte maũndũ macio. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na ndagatiganĩria andũ ake. Rekeni tũhoe. Mũthamaki mwega nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ Mwathani Jesũ ndũrĩ watiganĩria andũ aku. Ndahoera andũ aya Mwathani kĩrathimo gĩaku Kenya ngima na megũkũ Ngai. Ate mũthamaki mwega Jesũ. Gibeoni arĩa maingarĩte mĩtũrĩre itũ na nĩ matũmĩte Mwathani Jesũ tũkaheneka. Atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũtigana nao Ngai. Nĩ tũkwĩyeherania nao Jesũ na nĩguo tũtuĩke itua rĩa gũtingata njĩra ĩrĩa njega na ya kĩhoto na nĩguo twamũkĩre irathimo rĩa ciumana kũrĩ we. Endwa mehanda marathimithia kũrĩ we Ngai. Endwa itũ arĩa me mĩtambo-inĩ Jesũ na marathimithia kũrĩ we. Arĩa marathikĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya na nja wa bũrũri Ngai. Marorathimĩrwo kũrĩa arĩ Ngai. Ona andũ aitũ marĩa me mabũrũri matiganĩte Jesũ. Ndahoya mambarario kũrĩa marĩ. Ndagĩkĩra no magĩthikĩrĩria. Mũthamaki ũcio aromwĩka maũndũ mega. Mũthamaki ũcio aramũtigithũkania na ũru wothe wa Shaitani. Nacio ngungo ciothe na njemo cia ngoma cirotorio nĩ hinya wa Ngai. Ndamwĩta atorania na ndamwĩta ahotani na ndauga inyuĩ nĩ mũgũtũũra na mũtigũkua nĩguo mũganage maĩko ma Ngai. Ngai ũcio aromũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Gwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke mũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya
Ngai arotuteithia kwenda kirira giake na nigetha giturutage na nigetha ona hindi ria twi mogwati-ini Jehova agatuika wa gutuonithia njirira ria twageirwo ni kugera. Twacokeria Ngai ngatho iguru ria kiugo kiu kirogia na handu thiini wa ngoro citu. Mahinda ma kurehe mihothi itu ya kwiyendera kwaya twarehe maja. Turugame na iguru mahinda ma kurehe mihothi itu ya kwiyendera. Na miaraho na hwaine nario Jesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu tware maja tugakena muno tumurehere tware maja tugakena muno twamurehere tonderio waine ona ciruruine ona kurega tukana kwiheho twarekia kugetha na wira wathira tukamurehere magetha maitu tware maja tugakena muno twamurehere tware maja tugakena muno twamurehere andera Jesu na mumuririre ona mona thina na ruha kiingi twarekia kugetha nyagatuiokia tukimurehere magetha maitu tware maja tugakena muno twamurehere tware maja tugakena muno twamurehere rusine tuhande mbeu ya wendani na miaraho na hwaine nario Jesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu tware maja tugakena muno twamurehere tware maja tugakena muno twamurehere. Twagotea Ngai na twagucokeria ngatho we utuheaga hinya mwathani the witu wa matu-ini wa guthondeka utonga na ici nĩ iria imwe Jehova Ngai witũ tũrathimĩte nacio ciumĩte mawĩra-inĩ maitũ Ngai ma biacara ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ Jehova ona mahiũ-inĩ maitũ Ngai ĩtĩkĩra mwathani gũciamũkĩra Ngai na gũcitheria baba na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere nawe ũthiĩ na mbere mwathani na gũtũrathima mawĩra-inĩ maitũ mothe na nĩgetha tũkenage Ngai witũ tũgĩkũrehera gĩcitheria no ciamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nituhurira Jesu roho tumuinire hanini. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Wa barario we wa magegania. Wa barario we wa magegania. Wa barario we wa magegania. Ngai wa barario we wa magegania. Onene we wa magegania. Hallelujah. Onene we wa magegania. Bararia moko adagocare twareku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Enda kũgoca nĩ tondũ nĩenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia
teithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nake Daudi wamwamũrĩirie ũthamaki arĩ rũũru-inĩ negire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũhe nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo nĩndakũgoca nĩ tondũ Baba nĩndakũgoca nĩndakwambararia Jesũ ndakũnenehia nĩndagũtũgĩria shangwe na vigelegele kwa Yesu tiganewe niĩ ndingĩraina tiganewe haleluya tiganewe mwera tiganewe eni odutete kuraya marongore-inĩ weroinĩ ũgathabio kahubawe eni ũkahaka maguta mũtararĩko ũgakinyĩra igĩndĩra hagĩre owe nĩkĩo kuga tigane tigĩraina tiganewe mũnene waita haleluya tigĩraina tiganewe haleluya enie ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganewe hihi mũtũrĩre wakwa ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganewe hihi mũtũrĩre shangwe na vigelegele kwa Yesu tũgũtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩaku rĩu mũkĩthiĩ wiki ĩrĩa mbere yanyu ndĩrenda kũmwendithĩria wendo wa Mwathani na kĩrathimo na ũhotani mũnene tũkĩrĩkĩrĩria wiki ĩno ya mũico ya mahinda maya ma Lent ma kwĩhingana kwĩnyerekia Mwathani atũhe ũhotani mũthenya wa kiumia tũririkane mũthenya wa Palm Sunday tũgĩũke na makĩndũ na nĩguo tũke tũthathĩie gatũrũme wa Ngai tũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ mũhotani reke nĩ twamũkĩre kĩrathimo kĩa mũico mũthamaki mwega thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrehete nja-inĩ ciaku watwarĩria na watũruta na kiugo gĩaku twahoya Mwathani Jesũ ta ũrĩa ũrerire ndungata yaku Jeremaya atĩ Mwathani matukũ maya ma kũrigĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ ũgakĩandĩka kĩhengere-inĩ kĩa ngoro citũ na thithi witũ na nĩguo tũkĩmenye na nĩguo mũndũ ndagabatara kũrutwo nĩ mũrũ wa ithe tondũ nĩ agakorwo akĩũĩ tũteithie Mwathani ona andũ othe a Kenya na thĩ yothe na nĩguo kiugo kĩrĩa twarutwo nĩwe kĩgĩe na handũ makĩria mothe gũtũteithia Ngai tũtigatuĩke andũ a kũigua tu kiugo gĩaku no tũtuĩke Mwathani agũgĩathĩkagĩra na nĩguo Mwathani gĩciare maciaro marĩa magĩrĩire mũthamaki twerekereria harĩ we ona wiki ĩrĩa mbere itũ tũnyite na guoko gwaku tũtongorie njĩra-inĩ ciaku tũgitĩre kwĩ maũru-inĩ mothe tũgitĩre kwĩ accident tũgitĩre Mwathani kwĩ maũru marĩa mothe tũngĩcemania namo guoko gwaku kũroge igũrũ ritũ nacio ciana citũ mahinda maya Mwathani mahinga thukuru mateithie holiday-inĩ ĩno Mwathani ũkorwo hamwe nao magitĩre no mamenyere me matũra-inĩ na makĩria mothe Jesu Kristo mone tha ciaku na wega waku na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai ndamũhoera ũndũ ũmwe atĩ naguo thayũ wa Ngai witũ ma ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu mamũtũre mũmenyete Ngai na mũkamenya mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai thĩ witũ mũnene wothe na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu nĩ ngo ciothe tene na tene Mwathani arĩkara na inyuĩ Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega ĩna ũhotani nĩ ũndũ wa Kristo Ngai amũrathime inyuothe Inagai
kirieni kirete kia mwadhani mogatora na Jesu furori wage keno na kuone kwa gai togodhie toinoke ko igoro toga kena direkuo na reamara onoki ore utira imaido moshe witonyo kono ne kwatoka uroka ko kwa monokia na kone kwa gai togodie toinoke ko igoro toga kena nirekuo nare amara. Citizen Duke, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.